Huyu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababu. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wagi wa wĩra nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩthumbũraga mũingĩ, kuona no mũhaka mũndũ o wothe arute wĩra nĩguo one mbeca cia kũmũteithĩrĩria akorwo na mũtũrĩre mwega. No ndeto ya kũmakania andũ aingĩ mũno makĩria mbeũ njĩthĩ maikaraga makiugaga gũtirĩ na mawĩra, wĩra wao ũrĩ wa gũikara tu mũng'etho-inĩ na gũcũngĩrĩria kwambĩrĩria kũhoyahoya andũ arĩa angĩ. No thabarĩ yakwa thĩinĩ wa itũra rĩa Karia mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ya kũmakania thutha wa gũcemania na Boniface Goshi ũrĩa kuma gũciarwo gwake akoretwo ategwĩtwara na magũrũ make kumana na wathe ũrĩa akoragwo naguo. Boniface kana Boni kũringana rĩtwa rĩrĩa oĩkaine mũno nĩ andũ a itũra rĩao, akoretwo arĩ mũrĩmi njorua wa mĩaka mĩingĩ kũrĩa akoretwo arĩ wa kũgunĩka na ũrĩmi wake hamwe na kũmũhotithia kuona ũboco wake wa o mũthenya we hamwe na aciari ake. Niĩ ndũrĩte nĩmaga na nĩnyonete umithio harĩ kũrĩma mũgũnda ũyũ wa baba na ngagĩa wakwa. Thutha wa kũgĩa na kahinda ga kwaranĩria na Boni nĩ akomithĩtie igũta hamwe na mbeũ njĩthĩ iria ikoragwo cikiuga gũtirĩ wĩra, akiuga atĩ wĩra ũrĩ kuo. Ũndũ ũrĩa ingĩra andũ ethĩ makĩria andũ ethĩ na aici na makonimeni na igũta makĩria igũta thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa maugaga matirĩ wĩra. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ingĩkwĩra atĩ we kĩgũta kĩu ũrangĩte ũkiuga atĩ gũtirĩ wĩra rĩ, nĩ wĩra guo mwene tondũ ũkoragwo ũrangĩte tĩri. Tĩri ũcio ũngĩũrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũkũgĩa na umithio. No rĩrĩ, ona thengia ya Boni gũkorwo agĩthiĩ na maru nĩ atuonetie mawĩra mamwe ma marĩa akoretwo akĩruta, wĩra ũrĩa amwe aitũ matangĩhota kũruta. Kwĩna wĩra na wĩra no nyende gũkuonia harĩa wĩra ũrĩ, ũkangunia harĩa wĩra ũrĩ. Ndio adui kwa ujenzi wa taifa, jiepushe na uvivu wewe, jenge taifa. Wĩra nĩguo ũyũ makĩria thĩinĩ wa Kiambu County, wĩra nĩguo ũyũ. Taifa mwanamke umekuja, amka wende shule. Wĩra wĩ haha, wĩra wendagwo ũngĩkorwo gacaũ gakorwo haha thutha wa mahinda manini, mĩeri mĩnini mũno, njaũ ĩyo nĩ ngamĩendia kuma 100,000 kwambata na igũrũ. Ndigoka less than 100,000 njaũ ĩyo after mĩeri mĩnini, after mĩeri ĩtanyihaire mĩeri 8, less than 1 year nĩ ngakorwo ndĩna ciringi 100,000 na kĩmwe nĩ 2. Ũkabaca ũndeithie gũkĩria ngĩ haha nĩ 2, kuoguo ngakorwo ndĩna 200,000. Ũkĩra mũigo, ũkĩra. Nĩkĩ ngakorwo hoete kũrĩ mũndũ hutĩtie 200,000. Ndeto ya kũmakania nĩ atĩ kũhĩtũkĩra ũrĩmi wake wa mũgũnda o kiumia Boni nĩ akoragwo akĩendia marigũ matanyihĩire 20 kũrĩa onete mbeca nyingĩ kũhĩtũkĩra ũrĩmi wake na kũmũhotithia kũgũra kea mwena wa Gilgil. Ũrĩmi wake wa ng'ombe waumanire na Boni gũkorwo arĩ mwĩroreri woma wa tabarĩra ya Ng'ombe Mfalme thĩinĩ wa ceceni ya TV ya Ũtugi, ĩkĩrehwo nĩ Gathoni wa Mũcomba ũrĩa ararũĩra gĩturwa kĩa maitũ wa kaunti ya Kiambu. Ĩrĩa ndĩroragĩra mũno nĩ nyendete ũrĩmi wa ng'ombe na ndĩroragĩra Ũtugi TV, Ng'ombe Mfalme nĩyo ndĩroragĩra.
tondu ni nyendete urithia wa ng'ombe na gathoni wa Mucamba ni urega na tukumwira akinyire o hau na makiria ndo Kiambu tucagure gathoni tondu ni uramenya uria Kiambu irenda. Boni ni mawe uri mwiroreri woma wa Utugi TV kuona ona thengia ya gukorwo wendete tabarira ya urimi ya ng'ombe mfalme. Ceceni ya Utugi TV ni urimicagurite niguo iguthomithie maundu maingi. Mwirori John Mo uri uthomaga mohoro na ungi uri nugari ni ndimonaga thiini wa Utugi. Ndakurehera tabarira ino ya mwanya ni undu waku we ugaga gutire mawira niguo umenye mawira mari kuo. Nie njitagwo Mwiruri John Mo. Mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababisha chonja. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Vivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababisha chonja. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani